Aruti wĩra aya a matatũ maugĩte atĩ rũhonge rwa NTSA rũtiambire gũthikĩrĩria mendikithia mao mbere ya mekĩrĩte mawatho merũ ma speed governor, makiuga nĩ mekwenda watho ũyũ ũcenjio. Tukoria twehererio watho ũcio, ona gũtuĩka kahinda gaka nĩtwaigua tũkinyĩrĩrĩka tondũ rĩrĩa ngari yanina marũa ĩkũbatara gũthiĩ inspection, no mũhaka ũthiĩ na speed governor ĩyo, na he handũ tuonaga tũtiahucicirwo wega thĩinĩ wa itua rĩrĩ. Oho makĩoria mawatho ma barabara ma tene gũcenjio nĩguo kũhe kamweke wongerereku wa ngari, nduthi na athii a magũrũ. Barabara icio nĩ gũkoragwo na congestion nene mũno, gĩtũmi nĩ tondũ ũrakora ngari nĩ yahĩngĩcana na mũndũ wa nduthi. Mũndũ wa magũrũ ũyũ wĩtagwo pedestrian hagũkĩrĩra ndarĩ na hagũkĩrĩra, ũgakoraga nĩ hagĩa na mĩtino. Matereba na makanga nĩ moretio kũgĩa na ũigĩrĩrĩku mũnene barabara-inĩ, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete rĩa mambura ma thigũkũ. Kambuni ciothe cia ũkui wa matatũ nĩ ciũrĩtio kũhe aruti wĩra othe mathomo maya nĩguo mahote gũkorwo makinyanĩirie ikĩro cia kũruta wĩra wa matatũ barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ, Ua wa Werũ.